Kiganda-inĩ gĩa Pan Paper mwena wa Webuye niko President ambĩrĩirie kũrũgama agĩkĩra wĩra kũrugũrio werũ gwa kambuni ya Pan Paper ĩrĩa yagwĩre mĩaka 11 mĩhĩtũku. Na kũu nĩkuo arutire ciĩranĩro marĩ na mũnini wake William Ruto atĩ kĩganda kĩu nĩ gĩgũcokia riri wa mũciĩ wa Webuye. Hii factory ambayo tumefungua line moja kulingana na vile tulikubaliana, na hiyo line itahakikisha ya kwamba vijana 500 wataandikwa kazi katika hii factory. Na ũteti ndũnagĩrwo kanya, President akiuga atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩhenia mũingĩ ona gũtuĩka a Kenya marĩ na ũũgĩ wa kũmenya nũũ makahe kura. Haja yetu ni vijana wetu. Sisi hatujali mtu rangi yake, dini yake, kabila lake. Haja wewe ni Mkenya, tukutumikie kulingana na haki yako kama Mkenya. Mkipiga kona tutapiga na nyinyi. Mkipiga kona tutapiga na nyinyi. Mpaka hii kura tutapiga pamoja. Atongoria matiganĩte a kũu mwena ũcio nĩ moigĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari. Na kwa mwena wa Mount Elgon kũrĩa mekũheanaga title deeds, President nĩ erire arĩa marenda iturwa ngũrani atĩ maga kũhotana nĩ makũheo iturwa ingĩ thirikari-inĩ. Tukishika serikali kazi ni nyingi, yao ni namna gani? Msikuje kuletea wananchi vurugu hapa. Wananchi watatenganisha, watajua nani ni nani. Si ndio? Hawa wengine mtulie, muunge huyo mkono, mguje tukiunda serikali, tumtafutie hizo kazi deputy governor alikuwa anasema hapa. Kiriko kiu kia President giukite o riri Ngai aciumirite githurano-inĩ kia arũgamĩrĩri a ihinda a kĩama kiu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Muthoni wa Mukiri. Pongezi.